Oretie haria mbere hihi no ko ni tondu kuma na andu aingi haria thutha anake anduthi othe akarau matinathie wira umuthi mokire nigetha makunyite mbaru na nigetha moke makurehe your excellency to ni makwendete muno neo magutongoririe othe anake makiria ma 800 ukigea na kanya hiro mageithie na waga kanya kaundu kamwe marenda gukuhoya ni maragia na mathina muno magwa na nduthi makagea na harambe makagea na mathina maingi ungimateithĩrĩria kanyamu ka NHIF no makoma ugeretie muno nie ndigukĩria ngirie hau akorino ni mweka wega ni mwaiguithania turumirire his excellency the deputy president ni mwaiguithanetie inyuothe turumirire his excellency the deputy president uyu niwe mutongoria witu uyu niwe muthamaki witu no ni muramenya ona inyua akorino ona twaritie ndeto icio ciothe he kaundu mutari muramwika nigetha atuike mutongoria biu ario kaundu mutigitie mutari muramwira karia keragwo mutongoria imagana iguru kwa ngaindo magakwenda-ini kwa andu athuragirwo ndani ngai akamurwo na gaitĩrĩrio maguta uyu mutherie na mwamũre nĩ ngai nĩa rũgamirio mbere ya andũ mamenye nĩ mũrathimĩre ũtongo. Your excellency rwimbo rũu rũngĩinwo either rũinwo nĩ mũkũrinũ kana mũthuri wa mũkũrinũ gũtirĩ ũndũ waku ũngĩhĩtana maũndũ maku mothe rĩu gũtirĩ maũndũ rĩu ũmenye akũrinũ othe nĩ twetĩkanĩria kwa heshima kubwa nataka nimkaribisha ndugu ya